Ugikuyu-ini kuma hindi ya gwikirwo gicoco na mithuru nginyagia riu atumia marekira marinda na mibuto itanya rikoragwo riri kuhitha njaga ya mutumia ona agatika mbere ya andu. Kairitu karutagwo kuma kario kanini kwimenyerera gagikanio na ndai na ng'ano niguo iteo iture ona riria gagatuika mutumia. Cucu anjiraga atiriri, anjiraga Nyambura, ukahumbira ndurume yaku ndikae kuonu. Mamitaga ndurume riu mwiri waku niwaigua hindi iyo riu ndikairitu kogi. Riu nie ni ndaikaraga ndihetete ona ndithunite humbire ndurume ino ya baba ndikae gwika atia, ndikae kuonu. Ucio niguo mutugo wa Mugikuyu tondu nyama ino ndingiendire kuonwo ni arume. Nyama ino ni yahithagwo muno ni tondu ona aciari aku nimegukwira atiriri wikire gakuo kega tondu ndwaite njohi yakwa. Hindi iyo ya tene matonyo maria mehumbagwo mathondekagwo kuma njua-ini mbere ya mambiriirie kwioha macuka na orika ni riari na mwihumbire wario. Guka akirwo ni cucu atiriri, kairitu gaka ri riu ni kaiganu na wagiriire gukaharira karua wa mburi, rua rwa mburi. Ngiharirwo rua rwa mburi, ngiharirwo ni guka rua rwa mburi. Riu niruo ndekirirwo ngikirwo ni cucu, akioya maguta ma mbariki agitanduka karua kau gakihutha. Imwe cia nguo iria mutumia ehumbaga ciari mwengu, muthuru na karieri. Aheo gitio ni tondu ogemu wake ucio oyo ahithagia muthuriwe gitio ina kuonania ati mutumia mukamiliku thiini wa mucii wake. Nguo ino ya gitiri riu nio nguo iria yonanagia ugikuyu wa mutumia wa riu matekuranwo muno na mathaga maria mahuthagirwo na hau kabere. Gikuyu ri niendete tiri uyu ni undu wa rangi ucio ri twaitagiriria nguo citu thiriga ti tugathondeka miti ati nigetha tuthondeke macuka mariku ni thiriga umite tiri-ini uyu. Mathaga maya kaingi mahuthikaga riria atumia marathie ndaci no kuri mangi mataumaga mwiri wa mutumia. Ici twekagira mundu agithie kuina ugakigemia ugakua gicuthi giaku mugathie gukiina. Ino etagwo ngugutu. Uyu ni utonga wa Ugikuyu tondu nicio ciataragiria unduire wanyu na utonga wa Mugikuyu. Nguo ici gutiri handu utangiathire nacio nginya mugunda no o uria maundu marathie macenjetie cirahuthika kaingi mambura-ini matiganite. Mahinda-ini maya turi mwikirire wa mutumia Mugikuyu nduraringana na unduire wake indi uratwarana na igongona riria riri kuo. Tondu ndirenda ninge ndaihu ya nginya kuria uguo ndenda gakuo karakinya hau uguo akuo karani fiti wega atina ndaciguo ngaigua hendo ndaigua ndikuo muno nginyite uguo. Thoni iria mutumia wa tene ari nacio ciigie kuonwo njaga ithiete igithiraga na riu aciari marateta uria matangira ciana cia iritu kiria cibatie gwikira na wakakimunia mikire ora arekira ti miega mwana ucio akakiuga tondu ndarenda uguo uramwira ekire akoya cuka gakeigirira wagukenie no agikura hau uguo mungecemania nake handu hangi ndungiuga ni uria wa gutiga nyumba ni uria ehumbite ona handu ha gwikiraga gathikati gakuhi gakinyite iguru wa iru ri ona kabongi gikira kamubuto twakiregenyukire waciara mwana tukumuonia unduire wanyu uramuonia ugithungu no wona wathi wa muria ukona ni ararakara kana ukaigua oiga my dress my choice oiga ni digital thiko ici mundu arehumba uria arenda kiria kiamukenia. Undu uyu ugatuma mutumia Mugikuyu no reretwo na unduire wa tene kuigua kieha kiuria atumia matiganirie mwikirire uria woikaine na wonanagia riri wa mutumia Mugikuyu. Mutumia Mugikuyu ni mutumia mutugi gwake aikaraga mutumia utumeirie maundu ma gwake mutumia ungithondekerera ona itura.
Mihumbire ya mutumia Mugikuyu ni undu urathi ucenjetie o uria mahinda marathi. Gicunji kinene gia atumia Agikuyu makihinyiriria ni hari bata mwana wa kairitu ambiririe guthomithio maundu megi mihumbire ya mutumia Mugikuyu kuma ari o munini. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.